Samũeli wa mbere, gĩcunjĩ gĩa 2. Ningĩ Hana akĩhooya, akiuga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩĩkeneire Jehova, na rũhĩa rwakwa rũkambarario thĩinĩ wa Jehova. Kanua gakwa gakeerahĩra thũ ciakwa, nĩgũkorwo nĩngenete nĩ ũhonokio waku. Gũtirĩ mũndũ o na ũ mũtheru ta Jehova, gũtirĩ ũngĩ tiga wee wiki, kana gũkagĩa rwaro rũngĩ rwa ihiga rũtariĩ ta Ngai witũ. Mũtigacooke kwaria na mwĩĩkĩrĩro ũguo, kana mũreke tũnua twanyu twarie na mwĩtĩĩo, nĩgũkorwo Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũũĩ maũndũ, na agacũũrania ciĩko cia andũ. Mota ma njamba cia ita nĩmoinangĩku, nao arĩa matarĩ hinya makaheo hinya. Arĩa maarĩ ahũũnu meyandĩkithagia nĩguo mone irio, no arĩa maarĩ ahũtu nĩmathirĩtwo nĩ ng'aragu. Thaata nĩĩciarĩte ciana 7, no ũrĩa warĩ na aanake aingĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Jehova nĩwe ũrehaga gĩkuũ, na nĩwe ũtũũragia muoyo. Nĩwe ũharũrũkanagia mbĩrĩra-inĩ, na akambatia mũndũ oime kuo. Jehova nĩwe ũtũmaga andũ mathĩĩne na arĩa angĩ matonge, nĩwe ũnyiihanagia na agatũũganĩria. Oyaga mũthĩĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ, na akaruta mũbatari kuuma kĩara-inĩ kĩa mũhu. Amaikaragia hamwe na anene, na agatũma magae gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩgũkorwo mĩthingi ya thĩ nĩ ya Jehova, igũrũ rĩayo nĩho aigĩrĩire thĩ. Nĩakamenyerera makinya ma andũ ake arĩa atheru, no arĩa aaganu nĩakamaikia kũu nduma-inĩ. Mũndũ ndahootanaga na ũndũ wa hinya wake, arĩa makararagia Jehova nĩmagathuthwo. Nĩakamokĩrĩra na marurumĩ arĩ o kũu igũrũ, Jehova nĩwe ũgaatuĩra ituri cia thĩ ciira. Nĩakahe mũthamaki wake hinya, o na mbararie rũhĩa rwa ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta. Nake Elikana akĩinũka mũciĩ gwake Rama, no kahĩĩ kau gagĩtungatĩra Jehova karĩ harĩ Eli ũcio mũthĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, ariũ a Eli maarĩ andũ aaganu, matiatĩĩte Jehova. Na rĩrĩ, warĩ mũtugo wa athĩnjĩri-Ngai harĩ andũ, atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe aruta igongona, na rĩrĩa nyama ikũrugwo, ndungata ya mũthĩnjĩri-Ngai yokaga na njibe ya mĩtheece 3 ĩrĩ guoko-inĩ, yaikagia njibe ĩyo nyũngũ-inĩ ya kĩgera, kana thaburia-inĩ, kana gĩteng'ũ-inĩ, kana nyũngũ-inĩ ya rĩũmba, nake mũthĩnjĩri-Ngai akeyoera o kĩrĩa gĩothe njibe ĩngĩarutire. Ũguo nĩguo meekaga andũ othe a Isiraeli arĩa mookaga Shilo. Na o na mbere ya maguta gũcinwo-rĩ, ndungata ya mũthĩnjĩri-Ngai nĩyokaga na ĩkeera mũndũ ũrĩa ũraruta igongona atĩrĩ, he mũthĩnjĩri-Ngai nyama imwe ahĩĩhie. Ndegwĩtĩkĩra nyama nduge kuuma kũrĩ we, tiga o nyama njĩthĩ. Mũndũ angĩamwĩrire atĩrĩ, reke maguta mambe macinwo ũcooke woe kĩrĩa gĩothe ũkwenda, ndungata yacookagia atĩrĩ, aca, nengera oro rĩu, kwaga ũguo ndĩmĩoe na hinya. Wĩhia ũcio wa aanake a Eli warĩ mũnene mũno maitho-inĩ ma Jehova, nĩgũkorwo nĩmanyararaga magongona marĩa andũ maarutagĩra Jehova. Nowe Samũeli aatungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnini, ehumbĩte ebodi ya gatani. O mwaka nyina nĩamũtumagĩra gakanjũ, akamũtwarĩra rĩrĩa megũthiĩ na mũthuuriwe kũruta igongona rĩa mwaka o mwaka. Eli nĩarathimaga Elikana na mũtumia wake, akoiga atĩrĩ, Jehova arokũhe ciana na mũndũ-wa-nja ũyũ icooke ithenya rĩa mwana ũyũ aahooete. Na agĩcooka kũmũheana harĩ Jehova. Nao magacooka makainũka kwao mũciĩ. Nake Jehova akĩiguĩra Hana tha, akĩgĩa nda, agĩciara aanake 3 na airĩtu 2. Nake mwana ũcio ti Samũeli agĩkũrĩra hau mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, Eli aarĩ mũkũrũ mũno, na nĩaiguaga maũndũ mothe marĩa ariũ ake meekaga Isiraeli guothe, na ũrĩa maakomaga na andũ-a-nja arĩa maatungataga itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo. Nĩ ũndũ ũcio akĩmooria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mwĩke maũndũ ta maya? Nĩndĩraigua kuuma kũrĩ andũ othe ũhoro wa ciĩko ici cianyu cia waganu. Aca, ariũ akwa, ũhoro ũrĩa ndĩraigua ũkĩhunja gatagatĩ ka andũ a Jehova ti mwega. Mũndũ angĩĩhĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, Ngai no amateithũrane. No mũndũ angĩĩhĩria Jehova-rĩ, nũũ ũngĩmũthaithanĩrĩra? No rĩrĩ, aanake ake matiigana kũigua magĩkaanio nĩ ithe wao, nĩgũkorwo Jehova nĩatuĩte nĩekũmooraga. Nake mwana ũcio ti Samũeli agĩkũra, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Jehova o na andũ. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ngai nĩokire kũrĩ Eli akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ,
Githĩ niĩ ndieguũrĩirie nyũmba ya thoguo rĩrĩa maarĩ Misiri watho-inĩ wa Firaũni? Ndathuurire thoguo kuuma mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli atuĩke mũthĩnjĩri-Ngai wakwa, ambatage kĩgongona-inĩ gĩakwa, na acinage ũbumba, na ehumbage ebodi arĩ mbere yakwa. Ningĩ nĩndaheire nyũmba ya thoguo indo iria ciothe irutagwo nĩ andũ a Isiraeli cia maruta ma gũcinwo na mwaki. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mũnyarare igongona rĩakwa na iruta, iria ndaathanire irutagwo irĩ cia gĩikaro gĩakwa? Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtĩĩe ariũ aku kũngĩra, mwĩnoragie na icunjĩ iria njega cia iruta o rĩothe rĩrĩa ndutagĩrwo nĩ andũ akwa a Isiraeli? Tondũ wa ũguo-rĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte atĩrĩ, nĩnderanĩire atĩ nyũmba yaku na nyũmba ya thoguo nĩigũtũũra indungatagĩra nginya tene. No rĩu Jehova oigĩte atĩrĩ, ũndũ ũcio ũrondaihĩrĩria. Arĩa mandĩĩte nĩndĩrĩmatĩĩaga, no arĩa maamenete nĩmarĩmenagwo. Hĩndĩ nĩĩroka rĩrĩa ngaaniina hinya waku, na niine hinya wa andũ a nyũmba ya thoguo, nĩgeetha gũtikanakorwo na mũndũ mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, nawe nĩũkona mĩnyamaro gĩikaro-inĩ gĩakwa. O na gũtuĩka ũndũ mwega nĩũgeekwo Isiraeli, thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtirĩ hĩndĩ gũgaakorwo mũndũ mũkũrũ. O mũndũ waku ũrĩa itakeheria kĩgongona-inĩ gĩakwa-rĩ, agaatigio no geetha agũtue mũtumumu na maithori, na aiguithagie ngoro yaku kĩeha. Nacio njiaro ciaku ciothe irĩkuuaga o rĩrĩa ciatuĩka andũ agima. Naguo ũndũ ũrĩa ũkũhaana kũrĩ ariũ aku eerĩ, Hofini na Finehasi, ũgaatuĩka kĩmenyithia kũrĩ wee na ariũ aku, o eerĩ magaakua mũthenya ũmwe. Na niĩ nĩngethuurĩra mũthĩnjĩri-Ngai mwĩhokeku, ũrĩa ũgeekaga kũringana na ũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ na meciiria-inĩ makwa. Nĩngahaanda nyũmba yake ĩtũũre ĩrũmĩte, nake nĩagatungataga mbere ya ũrĩa wakwa mũitĩrĩrie maguta hĩndĩ ciothe. Ningĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgaatigara wa nyũmba yaku, nĩagooka amũinamĩrĩre nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa betha na kenyũ komũ ka mũgate, amũthaithe amwĩre atĩrĩ, ta he wĩra ũmwe wa ũthĩnjĩri-Ngai nĩguo nyonage gĩa kũrĩa.”